Unatoroka huko. Hebu kaa chini hapo. Mũngũrũrio ũyũ ũratongoragio nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa kũng'ethanĩra na ũhũthĩri wa ndũgũgio Anthony Omerkiwa na mbũtũ yake ĩrahithũkĩire Njoka Gardens mwena wa Kilimani, ceceni ĩrĩa ĩrekwĩrwo ĩkoragwo ĩrĩ kĩgucĩrĩrio kũrĩ ahũthĩri a shisha. Gũkũ nĩkuo andũ marahithũkĩirwo na ndogo ĩihũire maniũrũ na angĩ mĩraa ĩ kanua. Wananchi, I'd like to implore upon you during this festive season, please keep off drugs. This campaign will continue. We'll ensure that we rid this country of drugs that is affecting our youth and the people in the country. Let's go. Let's go. Mũngũrũrio-inĩ ũyũ andũ 25 nĩ maraikirio ngono na indo 117 cia ũhũthĩri wa ndũgũgio ĩno cirahithũkio na kanda ĩkiuga atĩ nĩ ũndũ wa kũrigithia kuona shisha ĩkĩhũthĩrwo gũkũ thengia ya birigiceni cia na hau kabere iria ciacũngĩrĩirie kũhingwo kwa mũkawa ũyũ. But our team and the multi-agency will continue the investigation to get to the bottom of it. We are trying to look whether this place is licensed, whether they have a valid license. The public health also come here to see if the premise is in good shape. So the investigations have just begun. Na kanda nĩ ĩhatũrĩte thitango cia atĩ ĩratabania mĩũngũrũrio ĩno nĩ ũndũ wa mambura ma thigũkũ cia Christmas na mwaka mwerũ o rĩrĩ shisha ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo mwaka mũgima rĩmwe nginya maitho-inĩ ma athingati a mawatho gũtarĩ na ikinya rĩratacũkio. One of the key aspects is that very many young people get inducted into drug and alcohol abuse during Christmas. Secondly, there's a big correlation between drunken driving and accidents in our country. And it's a very good starting point to start this cause. Haya, next. Watu wakuje. Watu wapite. Pole pole tu, hakuna haraka. Mwaka-inĩ wa 2017 thirikari nĩ yagathĩkire mũkana wa kũrehe shisha gũkũ bũrũri-inĩ, kũmĩthondeka kana gũteithĩrĩria ahũthĩri kũmĩona, na mũndũ wothe wanyitĩkana na mahĩtia maya no agathĩkĩrwo baĩni ya makĩria ma ciringi 50,000 kana akundĩkwo kĩoho kĩa mĩeri 6. Ekũĩrwo aya rĩu megũikara ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani nginyagia mũthenya wa gatatũ kiumia gĩũkĩte rĩrĩa makarokio igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.